Tukiambĩrĩria na kaunti ya Murang'a, mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ humbĩtwo rĩrĩ nĩ minista wa ũrĩmi thĩinĩ wa rũhonge rwa Karo mwena wa Gatanga. Koguo nĩ kwenda kũria arĩmi othe Kenya na makĩria mwena wa Mount Kenya magerie na kahinda ga kũhanda mĩtĩ, o mũndũ ahande mĩtĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩtũteithia na mamĩrore mũno. Mĩtĩ nĩ gũcoka yani thĩinĩ wa ũrĩa kũrerwo ũgarũrũku wa rĩera nĩ gũtũhe ona thumu nĩ tũheaga thumu. Kaunti ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio taũni-inĩ ya Kutus na kũrĩa Akenya morĩtio ũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ na nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kirinyaga Kinyua Mũtugi nĩ ũtongoretie mĩhang'o ĩno, akiuga thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gũtheria mataũni mothe kaunti-inĩ ĩyo. Tũrageria kwĩra andũ othe tondũ mbura nĩ kirie kura to make sure o mũndũ nĩ ahanda at least mĩtĩ 5, na wewe ũtena kũhanda mũtĩ make sure nĩ wathiĩ thukuru kana thibitarĩ. Nakuo kaunti ya Laikipia, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrangĩri wa bũrũri Patrick Mariro nĩ atongoretie maobithaa a mbirarũ na mũingĩ thĩinĩ wa ũhandi wa mĩtĩ mũgũnda-inĩ wa mbirarũ wa Kwambũri taũni-inĩ ya Nanyuki. Anyitanĩire na maobithaa a ngathĩ cia igũrũ cia mbirarũ hamwe na gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ, na kũrĩa ũmũthĩ mahandĩte mĩtĩ 100,000 makĩrongoreria kũhanda mĩtĩ makĩria ma milioni 5 gũgĩkinyia mũthia wa mwaka ũyũ. Tuko na furaha sana kwa sababu tuko na wanafunzi wetu wale, wakati tunapanda miti kama siku ya leo, si upandaji tu tunapanda, lakini hata kusomesha watoto wetu waweze kupata hiyo the kasha. The Nanyuki garrison itself alone has a target of 5 million trees per year. Right now we have done 1.1 million trees. No na gũkĩrĩ ũguo, icigo imwe citinoya ndeto ĩno na ũritũ. County Commissioner wa Siaya Norbert Komora akiuga gĩcigo gĩkĩ kĩaga gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kĩa mwaka wa 2032 gĩa kũhanda makĩria ma mĩtĩ milioni 140. The population of around 1.2 million within Siaya County, kila mmoja wetu anatakikana apande tu miti 10 tu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.